turoka mama dokina nani sio na siasa. Uma mucemanio wa gatatu no wa muthia gatagati ga kamitino ya NCIC na muingi kuma nduriri citiganite thiini wa kaunti ya Naikuru. Mucemanio wa umuthi wa thuri ugiuka thutha wa kamitino kugena cikaro igiri ngurani na atumia o ndumwe na mbeu njithi thiini wa kaunti ya Naikuru, muoroto munene uri guthingatithia thayu. Ukiangalia hali ya kitaifa ni kwamba kuna masuala fulani ambayo yamekuwa yakitendeka ambayo kwa namna moja ama nyingine, iwapo hatutaanza kuweka mikakati awali ya kuanza kuwaleta Wakenya pamoja, inaweza kuleta ugawanyishi. Kuringana na Halidi Nyabu, itanya rĩa kamiti ĩno nĩ kũharĩrĩria mũingĩ ciĩgiĩ bata wa thayũ mbere ya ũteti mũhiũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo thutha wa kũrekererio kwa riboti ya BBI ya ũndũ ũmwe na kura ya maoni. Lakini tunajiuliza vile vile kama Wakenya wa kawaida kule mashinani wanachukua hatua gani za kuhakikisha kwamba japo wa viongozi watakuwa na sauti zao, watakuwa na kauli zao, lakini wananchi wataendelea kubaki pamoja. Mwena-inĩ wake Kimani wa Mwaiguano ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingatithia riboti ya ũiguano wa thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia kaunti ya Naikuru nĩ ũrĩtie mũingĩ gũteanĩria ũteti wa ngayũkano kuma kũrĩ ateti. Tumoja na ile muhimu sana kwa mwananchi wote ambaye anakaa hii kaunti ya Nakuru ni moja ya kwamba tuache mambo ya migawanyiko ya wanasiasa. Yule unayempiga siye adui yako na yule unayempigania siye rafiki yako. Swala ni maslahi. Kamiti ĩno ĩtanyĩte kũgĩa na cikaro ta ici thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Ikinya rĩrĩ rĩgĩũka o rĩrĩ kamishina erũ a gũtungata thĩinĩ wa kamiti ĩno marakorirwo makĩhĩtithio kũingĩra wabici-inĩ mũthĩ wa ira. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.